Handu ha Festus Lango captain ya tidage twiro horo wa muthaki ta Martinelli agatwiro horo wa Njambe thakagira na guku guo kundu gwitagwo Nguri KFC tutambure anakeitu nigetha no makego matamburitwo to no thari kumahe mbeca no kumatambura na kumahe maho no Kinyambe ndimwire ndina super lady na ndina mundu gwitwo captain muhana atia inyueri muri muhana atia muri eri fiti mwisete ndigicokia ye nurehia ni guturaniria ki generali ngudajira kana bote gukorwo me na unison wakwa ndi sawa uhana atia mugure we ni ndimwega githiji na kuria umite akuma kwirega na Friday mothani agitumenyereire na nikio twi haha tugacokia ngatho nginya ni undu wa gukorwo mwiroreri witu twetereire na njira nene nigetha tukimukundie ciigi mathako matiganite tondu tigo guku ungironera ukore ni utungana wa ciuri guku no gucoka utungana na andu magitengera na andu marathaka nginya ndati na golf na gikira kio iguru muno tigo guku stadium ya Inoro Rushine akogo kiumia kwa ikoretwo kiri kiega muno makiria ona gutuika tugukorwo umuthi ni twahurukia mami wa Kada Kevin Maina ni captain wa Kura Kagumo FC mwena wa Mathioya county ni ya Murang'a mamu wao ni atutigire last week na rakiurukio muthenya wa umuthi na athengia wa macio makire makihana makire kuringana na wendi wa mwene nyaga gakihoera family yo uhoro wa kumiriria na fraternity yothe ya county ya Murang'a kura magithakaga rigi cia county athengia wa macio twikuria Thika Stadium ihenya ria ikerekari keri Athletics Kenya ria kiharo ruma ati magutua ngongo ni makiharo anake na airetu magakiurio makiyumiria umuthi na muthenya wa rucio nigetha agikorwo mwana waku ena taranda ya gukwa gitengerana ni igua akiririria gutuka Faith Kipyego na rucio anyarua ya rucio anyairera ni mweke mwega kumumurorokia na kumutora kura mwena wa Thika eyonere airetu na anake maki henyuka mahenya matiganite maria matengagirwo thiini wa kiharo macio ni mamwe maria makirikuo kiumia gike tuko tukigira na njira ndikiru thiini wa gibindi. Karibu sana. Asante. Haya Captain. Yes sir. Kohana atia? Ndiraulu. 13 points at drift station tukaria twakinyira na kwithira. In fact ona ne hongo kaga njuge atiriri wanjuria horo wa kiumia giakwa ri. Njuge giathukirio Saturday. Gacoka ningi kiroka kirathuka Wednesday. Yes. But locally maundu ni mega though still on a team yakwa ya Tusker ndendaga mahote Shabana mathie gacumbiri-ini ka ligi no gutikarire uguo ende macio mothe tucokerie mwiroreri witu ngatho ni undu wa tumukoraga twetereire na manjagia gutuma message tene na hau auga tutambure athakire he kanda ya kuria Njabini itagwo Mutuguti ya njira ndi gutambura muthaki no igutambura timu yayo itagwo Holio ya kuria Njabini. Yes taru murugo tosu ni kemania njira atiriri no kuria Rosho FC ni kuria mwena wa Gatanga area yo ni Kandara ara njira atiriri ndiratambura muthaki witagwo Vicky kana Victor Njoroge no gwitagwo Ngome muthaki Victor Njoroge ni former student kurito Kamisha Primary School Kamisha no gutware hariri ndonire hariri na na regatori kunitwa nitwaingirite thukuru ya Kamisha Primary School no Njambe yathakaire kwitwo Victor Njoroge tugutambura thaki zijoga kwari horo wa thaki anene tutegutambura agwito turiaragia othe no tukahe agwito kipaumbele. Exactly. Yes, rumu gora nikiwe nakio wiki ino. Yani umuthiri kiwe nakio tafadhali nzio mthenya umuthiri twambiriria naki. Tukwamba kwambiriria umuthiri tukurikana tukorwo tukimurika kairetu kana atumia. Na ikio tukorwo tukiambiriria na kurora uria betika ya Starlets Harambee Starlets thutha wa mashabiki kurara kuo muno ni kuma draw ya gifugo kuria Ulinzi Friday thiru airetu ya kiumia giki muthenya wa Wednesday gatatu Wednesday ni makorirwo magi prove andu aige kana mashabiki ru kumacokia mutaratara-ini na gutigirira ni magata tigiti wa raundi ya kerina ya muthia ya betika cia Wafcon kiumia giukite. Yani twetha kana Tunisia tugukutukire mundu kumahota no twathiko turamaguthira kwa 1-0 na no tukione highlights ya game hiyo. Haya, asante. Yes.
Ndirono uramaka ukiona na kanua. Tadiri ndamenya bururi ni wogeni. Ni ona ni mwiri tu ndenda kwamba tobeto mucokerie ngatho. Mumwitaga Abu Lilian Awor Lilian. Anyitagira kuria bururi ni wa Romania. Akamba ga save penalty igiri. Na tanu no ngerera penalty na yake ari tukiheo ri. Ni tondu ona gotina kiona slow motion ri. Ai ni tu aranyite mufira. Gushield mufira we goalkeeper yatika penalty naki. It was a penalty tondu ni ara gwitagwo reke huthire kiugo twitaga gutahika mufira ndaurumirie no agithi kuoya ri opponent yake akinya mbere akimunyita kuguru so it was a penalty no mahitia mau ekire ri ni acokiria kima correct yes ni acokiria kima correct na njira ya gubangura mukwanjo ucio wa penalty na bado tumucokerie ngatho ni gubangura mukwanjo wa penalty wa mbere first half na gucoka gubangura ucio so I think Tunisia mangiafungire penalty icio igiriri Kenya ngiari nja tondu ngucanio ingiathire kindu 2-1 so gukinya hau makinyite tucokerie goalkeeper ucio ngatho yes Madam Lilian Wall na goal na bao yo twagifungire hau ya mundu gwitwo Teli Egesha runio magituheire uhoro cio gukorwo tiru tugatungana na Gambia mweri-ini wa 10 ikerekaini ya keri ya bitika cia gwetha tigiti wa WAFCON mwaka wa 2026 twahotanire Gambia ningire tugathie ikerekani karu ya mwisho riu twahota Gambia tugakorwo tuingirite kiria WAFCON riu muhotani ni akagia tigiti ucio yo no twathiĩ final stage yes how is it for Kenyan women kuringana na uria wonete mubira itu wa atumia na iretu uri koretwo githina mbere kuhota Tunisia kinya kwao ri ni atuhe impetus ginya ya kuhota timu ta Gambia na gikorwo na nitugite undu ucio ha thiini wa gibindi giki ringi agikorwo he undu tungicokeria office ire ireherire wira kimeni kia FKF rugurwa Nick Mwendwa na Doris Petra ni uhoro wa ukuria taranda na makiria marongoririe mwiritu muthako wa iretu na koguo maya ni maciaro ma wira urutitwo nikio tugikinyite haha na no kuyoka turakihoka ru ginya na office jeru na maundu magithia magicenjagia uguo ati muthako uyu na mubira wa iretu guthina mbere na kugashirika na kwagirira ginya muno makiria na nikio tukona ginya ligi cia matura-ini akonise ni county leagues kwena mwena wa rume na mwena wa iretu sub county the same ile cia division 1 the same kwena cia iretu na cia anake gutigirira ati gutire mwana watigwo na thutha agikorwo ni mutanahire ni mwathani na horo wa ukorwo na kiheo gia guthaka ugabira akamaguru kurari na kiagago gikire ku gia utuika mundu gwitwo Beldine Muthoni Odemba aya ukorwo agitunyukithio wira wake ta coach wa Harambee Starlets na andu makirara kiru muno ni ngucanio ya umire draw gibugu kwa gibugu kuria Ulinzi ukigia na mateta maingi muno ni mucagurire wake wa athaki aria bangire muthenya ucio wa Friday yo no gweterera tugweterera atuonekana Beldine ni guthina mbere gutungata ta coach wa Harambee Starlets akana aya ukorwo agitunyukithio kanya kau no na agitunyukithio wira wake ni arutite tondu ni akoretwo ambatiritie ikiro na gatutiga Harambee Starlets ye handu hega no uri ungikinengerwo nginya ithenya riu onake ni arakinengerwo mubira wi haha iguru koguo tutiri sawa wira witu ni ku aim higher na kuringana na wewe timu ya ile tu sawa tutire kauru tondu wagura ginya under 17 junior starlet turorete uko tukiambirire gwetha tigiti wa World Cup ya muthieni wa mwaka uyu ringi koguo ni mubira ura kinyukia kinya maria magirire na koguo rucio ritu no rukorirwo turu rugemu rutingikorwo kigaca haya kile starlet ni makiriona gathi kwa Beldine horo wigie coach Harambee Stars na hana tia coach coach hanatia Harambee Stars Iran Federation ira mbikire communication ate muthenya wa Jumatatu kiumia giukite ni magakorwo makiruguria coach mweru na coach ucio aretwo Beni Makathi no rikana ni athakire ligi ya Ngeretha na of late wira uri erika wa mucio uri twamuonire naguo ri ari coach wa Strikers a team ya Manchester United so I think ni coach wina gikiro kiria kiagirire but in my own opinion igiuga mundu gwitwo Francis Kimanzi ndagatigithio wira either tono urari kiateka ingienda heo wira ucio arita munini wa Beni Makathi tondu niwe uyi mubira wa guku bururi-ini kauge karia Beni Makathi egukana kori kongerwo na ga Kimanzi guku bururi-ini nigetha tuone timu ria guikara but again no njokerie federation ngatho ni gwika ni gutacukia ikinya ria tene tondu twina mieri 6 tungigathagania mbitika cia CHAN koguo Beni Makathi ahetwo wira tene uguo ri I think ni ukona ihinda riganu kuhariria timu na on the same note tuharirie timu ya AFCON ya mwaka wa 2027 tondu ithu ni tugatete tigiti ithue Uganda na Tanzania ni tugatete tigiti koguo tuhure nyoni igire na ihiga rimwe mbitika cia CHAN
na cia AFCON 2027 na no njoke hanjuge atiriri mundu gitwa Beni Makathiria Amerikana agithakira FC Porto arikana mena coach wa Champions League na makihota Champions League mwaka ucio agicoka agithie team ya thakite nginya Blackburn Rovers na striker mwega muno na South Africa ni amateithia muno ni muthaki kogwa na thaka riria ringi athaki ataru coach Fira tiwe wa munithia githaka kule ko take tutiwe kana ni athakite na no kona thakagira timira tukio tondu kujo na Besiktas gona Fenerbahce na gona Galatasaray icio nicio timira civikaga kuu ni ndageni kumucaria nginya guthaka nginya kipu gana no ngirora mibira ya gitaru kia ruraya ri the best coaches ni aria matahurire mubira like ukirora mundu ta Arsene Wenger no kuigua ni auhutitie Mourinho ona hatire record tuona ni auhurite no ni tuiguaga but makochi ni aria matari mahura mubira wa maguru but pia ungikorwo wathakite he kaundu bado wa guteithagia gutindika timu hari urenda ikinye macaki mara mangi atiriri hindi no Makathiria ari kuria Manchester United anateithia kunora makari mega ma strikers ya Manchester United riu acio no makorwo makiwe murugamo utari utegwitikirika ito rake banoraga na matirafunga murugamo ucio no utuike ni kudwell in the past twiragwo nginya ni Biblia tugatigana maundu marake maria mahituku sawa ore ngienda guteterithia ri no haurangwa rauga no nginya tutigirire FKF no nginya tigirire ona kiheaga coaches za kuma nanja kanya matikehererie jamba cia uko gwitu bururi-ini kanya kau atondu nio maithirite muno na nio makoretwo na anake marathakira timu ino itu ligi cia uko bururi-ini magithaka na uria marathaka nginya nja wa bururi no marakorwo makimacuthiriria na hakuhi muno koguo na meke githiaga tondu kuratuika mundu witwa Ben McCarthy ni auka na assistant wake coach umwe na ni auka na coach wa goalkeepers riu ona wakirora technical bench iyo iratigara na assistant coach na umwe ana ringi na team maruta macio matigarite manini FKF itacuke makinya macio itigirire ni acuthiriria aguku bururi-ini tondu ni tukiri no hoti witu wa gukorwo tukigeria na ithugu ikinyukithia makinya mbere Superlady direma kuriwe tondu ni watutwarire niwe waturehire horo wa muthi witagwo wa ciuri na gutene athi ku represent bururi witu kuria bururi ni Ngeretha mbitika cia ndati akinyite ha mundu witwa wa ciuri riu ni akiumagarire juma mothi hetuku na agikinya wega kuria UK na akiambiriria guthaka muthenya wa Jumatatu okuria igitwo thiini wa group A na thini wa ngucanio cia group A ciothe Waciuri ararikitie ari namba 5 ari na point 10 arakorirwo tu ahotete athaki 5 peke yake ngucanio yake ni kuingira ikereka ria final muthenya wa ruciuri arikia namba 5 ndana qualify kuingira finals koguo marabangwo aria matana qualify kuingira finals na njira yemwe kwemwe marathondekerwo group C tariga playoff ka nigetha gwetha tigiti ya muthenya wa ruciuri riu Waciuri witu haku marumathi kuria kaimbaga reke kwire Kaibaga finals to the world riu Waciuri arakwo thini wa group C kugeria gwetha qualification ya final muthenya wa rucio ira Thursday arathakire ngucanio 5 arahota 4 arahotwo 1 ino ni ngucanio yake ya muthia agithaka na muhiki ure wi hau wa bururi ngucanio Mujeremani oi mixed muthakaga yes it is mixed riu ino ni ngucanio yake ya muthenya wa ira na ono ngithikiria commentary ya commentators hena uria ni maramenyaga Waciuri mu behavior ara behaviaga na ruo riria ona point ni ithirire kana migwe ni ithirire na ndaika ni ithirire cia guikia ndati na ndari ararikia for example hara ni ukuona aracuthiriria rona akirie gwika ate na pointi ciake ndara racigarania 0 kwa 0 araba gwiciria no Ngai arake muteithia na aragituika ati riu tugeterera tuone uria perform muthenya wa umuthi na turamu wish all the best atondu Waciurie haria uyu ti horo ati wa Kenya tu kana gicagi gia Kaimbaga ni horo nginya wa Afrika ukorwo kiambararikio muthako-ini wa ndati na kuonania ati kumbe ndati no muthako ungigutwara kundu na wiroragirwo nginya uturendage UK Twitter kana kure X ni ndo guthaka muthako wa ndati Waciuri ni amakitie ngi na turamwishire all the best bakire muthenya wa umuthi turahoya ne kubata tigiti wa finals muthenya wa rucio na menya kirangenia ni akijira ati ko ndati yari ya kamari ndati yari ya ithukuma ni wira muthako wa ndati nginya thaa ici no mathakaga ni ndororitie nderwo iri okuo na aria mathaka ita kamari matiere kumithaka kamari andu mathi wathi mihango yaku rucine wanoga woka ri wathi ukahura ndati tuiganona he angi matinda ku the whole day tondu umenye uria uigite ndati ri aigite iri ta wira
koguo na ni andikite mundu wa kuma rucine nginya hwaini wa kuriria kabao 10-50 kurigana uria mukuiguithaniria but ikinya riri gwiciria ni riega tondu thutha wa waciurire kwina ngi atano o Naikuru herugano twekirwo ni Robert Wamaina ona meguthio UK bitika-ini ici cia ndati so I think muthako ucio ungituika wa gutuika professionalized guku bururi-ini ri o toria njugaga ni tukwandandura gikabu kia mathako guku bururi-ini na tukandandura bawa citu hindi ria turahitana na midira makiria bitika-ini cia Olympics tutwira cia Murang'a Queens na kiria na TUK Ravens nigetha tuke tuingire mashinani tondu mashinani rira tumihe ndeka nyingi tondu mubira wa mashinani na mathako ma mashinani twira bata namo thini wa tabarino ya bitika iharo-ini yes tondu ithu tukiria andu a vijiji tumetoka mashinani hata sisi villagers yes riu ni horo wa ugo tukwambiriria tukiuga horo wa kumurika bitika cia iritu kana kabira ka iritu matuko marariho aciari aingi mundu angetikirire mwari atugete ne guthi guthaka mathaa ma hwaini we handu hao thambia indo kana tuguteithania nawe kuruga urenda guthie kiharo no ru ni maundu mokite magitukaga mari thutha witu na ru aciari makoro marekereirie airitu wao gukorwo mari iharo-ini magithaka tondu ni maramenya ni taranda ingiriha na ingiteithie mwana uyu muthenya wa rucio na ningi imateithie o enyewe uhoro-ini wao wa muturire wao wa rucio hindi ciothe mathomo magituka no magitugacirithia muturire athaki ingi na andu ingi marathaka ni ma succeedite muno kana magateithika na magateithia family na matura mao ni undu wa gukorwo magithaka in fact ona uguo turona timu ya Starlets igithaka ri I think no njira imwe ya gukorwo ikiumiriria iritu kuria mashinani magakona wendi ucio wa kwenda gwika wega nigetha mone kanya ga kuingira timu ni ya bururi na no thegia wa macio Njoroge tukomba tuthikiririe miario ya athaki a timu cirathaka muthenya wa ira ni Murang'a Sparks Queens magithaka na TUK kana TUK ya Ravens ya ku Nairobi thino gikiro kia Division 1 rigici ni ikoragwo na mathina matiganite no reke tuigue mamwe mari athaki maragerera magakinya haria makinyite muthenya wa umuthi kabisa. Tulianzia county tukaenda regional mwishowe hapa tuko Div 1 sababu tulipanda juzi. Changamoto kubwa sisi kama Technical University tunapitia, labda unapata lecturers wamegoma, hatuna basi hata ya kutupeleka mali tutacheza, labda basi pia kuna ya kutupeleka tuseme hata zoezi. So like unapata most of our time tunajisimamia na ni juu ya kupenda ball tumefika hii level. Bado maintain position 1 in Division 1 of which tutaenda NSL. Sparks Queens ni timu ya gicagine. Ni timu ndogo inajilea. Ya twambiriirio ha uguo kimuthako na mathako ma Didinyoro tournament na kumia hau tugikinya ginya Division 1 na ni tureka wega, ni timu ireka wega ya turarora iritu na iritu mareka wega kuma mathako-ini mibira yao ya mbere na ni macindite mibira maurite Ebu ni tuthakite na tu kutoka maurira kwao na riu twi mucie challenges iria tukoretwo nacio ta Murang'a Sparks Queens ni era tutakoretwo na sponsor of which ni turagerageria na aria tukunyitira sponsor timu ino ni gwika wega tondu ona ogimikoro ari eri thaiciri ri ona ugu ereka na ndiri na sponsor ri ingikiona sponsor na gwiciria no tuthiete wega riu ndenda turikiririe nigetha tuingire mashinani na ndona ni mundu mire ndumiriri cia athaki aria mundu tutambure mutu gutambura we muciari umenya nginya muruguo muthini egutambura tondu turira gutambura athaki acio timu ya hu hanyu gicagini no tuthiete ku mashinani ndike tombe utwire uhoro wigi uhoro wa CAVB kuria zone 5 ndike kirathiaga mundu gwitwo ni mathako make ni mathako ni irabu cia gitaru kia Africa ya irathiro cietagwo zone 5 ikiongerera mamwe mabũrũri maria matari thiini wa East Africa no irabu kigeria kwiyandandura ni undu wa kana kwigacirithia na kwiyagirithia makiria mbere ya bitika cia mabũrũri kana bitika cia irabu cia gitaru kia Africa riu taru cia iretu cietagwo the Africa Women Volleyball Championships igakorwo kuria Nigeria mweri-ini wa kana mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa kana koguo kirabu giothe kiranyita itemi thiini wa bitika ici cia zone 5 ni kwihariria ni undu wa uria igakorwo gigika kana gigiperform thiini wa bitika cia Africa Club Championship. Timu ya Kenya Pipeline ni KPC wana mafuta gucanio yao ya mbere muthenya wa ira marathakaga na timu ya Deje kuma bũrũri-inĩ wa Uganda maramakanda 5-3-0 seti ithatu gwa gibugu no muthi ciehanda thaa thita magukorwo magithaka na
wana magereza akuria Tanzania na prisons Tanzania agucanio yao ya keri nio ahotani akimera githiru kana mwaka muthiru akoguo mena high chances ya kuroma ki defend title yao agucanio ni guthi na mbere umuthi na muthenya wa rucio. In fact mahotana gucanio umuthi magithaka na Tanzania prisons nimeuko meigite wega kuigwatira tigiti wa ikero kiria kiracoka no kirora gucanio marathakire ira ni rari nditu tondu nginya point ni igukwira ira 25-16 25-20 na 25-23 nuko na setio ya mwisho ni rari nditu no ni marahotire gwitiria na marandikithia uhotani koguo ni maranjirie bitika ici na kuguru kwega. Gindu kimwe tukora guthondeka tabareno ya bitika iharo-ini ni koragwo ikirora horo wa macinani tondu macinani ko mithako ingikura tugikuria wega macinani na tutambure iho iria cikura macinani icoka taru uguo uranjirie muronire wacio riko taimbe ugire wacio ko wacio dana yukio tarwa kuria riru bũrũri mugima ni uramenya ati kwina wacio ura represent bũrũri muthako wa ndati ndero nyambe mugaithie ni mundu gwitwa njitagwo Alex kutoka Dynamic FC nambari 11 Mgongoni na kuanga Mihango County ya Murang'a. Very nice. No nera tratambura mundu giretwo David Kamau wa Karoli Seals kwina Karoli Seals no ni kuri Murang'a Seals ici ni turatumira kugera namba itu ya SMS ira ni 2488 ugitambura muthaki ikorwo wina namba citu cia nginya social media account citu kuma Inoro TV nginya Festas Lango mundu gwitwa wa Karoli kana njorogo wagire tutumire ya tugutambura kenya be muthomere getha njoke ndimuthomere tutumirwo na no itu official ya 2488 mwena wakwa ndina muiritu ugwitwo kana muiroreri uretwo Rahajenga kuma Mai Mahiu arauga tutambure Mai Mahiu Stars under 14 na Wednesday wali home na kikombe kutoka Korea. I'm proud of my son Jonte, so in short ara appreciate aratambura kama wana gake getagwo Jonte twina Babanjao arauga ni gutambura timu ya wa Mahiga athaki a timu ya wa Mahiga othe ona gutwika maratwikire namba ithatu bitika-ini cia chairman cup cia Muthithi ward ici ni turaribotete Monday kiumia-ini giki na twina Mutiga kuma kure Naivasha arauga aratambura Njugushu wa timu ya Sunderland ino ithaka thiini wa ligi ya FKF division ya keri. Haya ni mwero muhoro wa kwetimire to the Arrows ya Rwanyambo Juniors Rwanyambo ni Kinagofu nero ndiri itheru tondu kaya muthaki witagwo Jose na Mashan kadika ni Masharia wa Arrows Rwanyambo na wako sawa kabisa na kenge kanjira ni Bobo. Big shout out to my team itagwo Thika Starlet FC. Thika Starlet. Thika kana Theka. Iraita Thika. Thika. Ne kada na kwa nyugo itagwo Kiambogo itagwo ni na itagwo tia wa Kenothia. Sam Kenothia gate Thika ida maithano ta thina. No tia thina ari kimanyiruria. Kandara FC ni magaithio na wanga na mundu gwitwo Gatambura team ya Gospel Women FC ile koragwo NSL. Ngehe kana to githua todo manake kuria komo yes team manager na ke mundu gwitwo Sami Coaches kuma kuria Ruiro ratambura thaki othe Agatongora United nio arakugwira na muda na ari othe mathaka thini wa Thunderbird kuma mwena wa Laikipia oho agatambura athaki othe Ruiro Hot Stars mekure thini wa bitika cia Division 1 na ke mundu gwitwo mundu gwitwo niki marora mundu gwitwo Gitonga wa Gacaraga-ini nake aratambura athaki othe Agacaraga-ini nio Masters ake muthenya wa umuthi niguo njitagwo hai ni Hida Amwana na say hi to Dikwe FC. Dikwe Murang'a magathaka na andu megwitwo Murang'a Queens Sharks Queens muthenya wa kiumia bitika ya county ya Murang'a ya iritu ngeretwo Samuel Kibe wa Kiambu Sundown kuko nona ni kule South Africa ni kule Mamelodi Sundown kuna Sundown FC na kio kanjira jitagwo naitwa Neema na Martin Thuku ni mchezaji All Kalau Stadium Thuku All Kalau Stadium niko ni timu itagwo stadium kana All Kalau FC ni All Kalau FC tatwire Neema should be All Kalau FC no kwa kwenda kuandika FC andika stadium re stadium ora ena predictor goalkeeper wake ine football club kore adia Kirinyaga etagwo Boni ni ageithio muno Kiine football club kore adia Kirinyaga na Franco wa Kaduturo nake ni muthaki wa Kaso FC na ratambura thaki othe Kaso na Kaibaga United orudumwe na Karima FC yes haya Jim Gatimo ni not official kuma kure Mwea aranjira atiriri
ere gutambura Melody Gatimo athakagira thukuru itagwo Thika Technical College na Karatina Stars kuria thifa mwena wa Mwea no by the way athaki acio raigwa makegwetwo ri ndigwiciria ni athaki hivi ni andu monanetie mena mekurikaine na mena monanetie taranda iria mena na athaki njokete kuria reje tarwa njiri hindira bari kuria gwitagwo atia mukerenju no ni acio ni maramenya athaki au nginya atumia ni maramenya coach akiri agirie gukira muthaki muno arakimenya waruta mbogo gwikira u na ni mutumia wikarite hau na gati amandu mo ni mega muno Kenya nyambeti kuria kwa Dr. Gesho wa Boy Tournament League kuria wa Johi Demi Stadium muthenya wa Sunday ngucanio ya Mufao FC mathakaga na timu gitwa Mishore FC Mishore FC ikihota Mufao bao igiri kwa noti nayo Shamrock ikiguthwo na bao 3 kwa 1 timu gitwa Dam Boys na muthenya wa rucio Demi Academy gathaka na Shamrock FC thaa 8 nayo thaa 10 Kimuru ni Kimuru kana ni Kimuru ni Kimuru kana ni Kimuru mundu gwitwa Gesho magathaka na Wazee FC thaa 10 kiharo kia Demi Stadium ko ndira kumenyeria ndira thite mathiko ma mutumia wa Junior wa Githogoro area ya Demi ri ndira menyire meneo ni ya Wanjohi ni mwana wa Wanjohi on the same to na Franklin Mashage arauga agutwirite ni agwetereire show na muthenya wa Sunday timu yake ya Royal Fresh ni yahotire Sunshine na bao 2-1 na mabungeirwo ni muthaki Natural number 9 uri urari na nguraro na ni acokete no ndaugite ritwa riake arito Natural number 9 Natural number 9 Arsenal ni Arsenal kile nake mundu gutwa Fan Sugu onu akafati youth sade magakorwo makinyita ugeni FC Bumbani magakorwo na Bumbani kuria Mukerejo marakiririkania Bumbani ati Mukerejo ndutonyaga ugacomoka na pointi Kenya wa kiumia no ginya gatemano nake mundu gwitwo Harun Mushina aranjira Maire FC onao makirio kuo magekuma kuria mwena wa Kangari Maire niona kuria gati-ini kuria kwina njau-ini onao Maire FC irio kiharo no irang'ang'ana nake coaches David Ragui arenda ku appreciate airetu wa Harambee Starlet ni ndu ore maragikira na makiria goalkeeper wao yes akiuga nionirie uthaki wa gikiro kia iguru cio ni coaches David Ragui kuma mwena wa county ya Nyandarua nake Njenga ni coach wa timu itagwo Nyamathombe FC Gatundu North na riga neka nego gipindi gike muno this weekend tunararua Lower Theta wenye wame top region league waiting for them dearly no igwera njira coach veteria timu na itagwo munararuriwa mugogo nenyu mweharirie muno nyu muretwo this weekend tunararua Lower Theta wenye wame top region league waiting for them dearly kogwo Theta mugithie kuria Nyamathombe weekend mwetereirwo kichapo angimetereirwo gwetererwo ri ni andu megwitwo ni rarikana nuko nohoro wa academies na academies ni cinacaga na ikarera iheo cia ciana nini muthenya wa rucio ni tariki 1 March Jupiter Junior Academy ni gakorwo ikirugurio kuria mwena wa Gacarage uku ni Gacarage ni Muranga ndikumenya ni sub county iriku mundu gwitwo Gitongania guthereria nigetha kuria Mobi Stadium Jupiter Junior Academy ni gakorwo ikirugurio na ikarugurio ni ngucanio yao magithaka na Phoenix Soccer Academy ngucanio ni ya thaa 5 cia rucini nigetha kurugurio Jupiter Junior Academy icio menyithitio ni mundu gwitwo Gitonga wa kuria Gacarage-ini ndio tuthie riri tondu macina turi mahe ta ndeka 10 twari ndeka 10 cia biteke cia macinani riu ndire tuthie nginya nja wa bũrũri tondu guothe tondu twambe turore ligi ya bũrũri ya mubira wa maguru niki meka ningi kaino macemeji dabe mundu gwitwo Ingwe na Kogalo kama tagucemania what is happening I think then ni wagi wa kiharo tondu you see timu cio igirire ni ciri macambeki aingi muno na ndungihota kuoya ngucanio teyo tiringi twari Ulinzi Complex tondu he hindi AFC Leopards mathakire na timu ya Police magithukangia kiharo bitika-ini cia FKF Cup so kiharo kiria tu kingihota ku accommodate macambeki a timu ya AFC Leopards na Gor Mahia ni it is either Nyayo kana Kasarani riu ni kuragite na miscommunication tondu kuratwikite mbere umenye ngucanio no ri ifatie kuhostwo ni AFC Leopards tondu nio home team kugo nio mafatie kumenya venue ya kuria kiharo gikoneka so ni marageretie kwaria na kiharo kia urugamiri wa kiharo kia Nyayo marerwo no kioneke kuracoka ningi in the last minute kuratwika gitingioneka marauga ningi kiharo gia Kasarani no kioneke ningi ndeka cia muco kuratwika gitingioneka kiharo gia Kasarani gitingioneka tondu ciothe ni tru understand ni irambatirio ikiro ni undu wa mbitika cia CHAN na AFCON ya 2027 so gwiciria kiu nikio gitumi kinene wagi wa kiharo kana wagi wa kiharo kia Nyayo na Kasarani gukorwo ni irakwo ugakorwo ngucanio ndingithakika tatutware tareke tuone mbitika iria guthakwo cia Premier League weekend no nyende kuga atiriri
undu ungi uracagira timu ici cia FC Leopards na Gor Mahia ukorwo iharo itekuoneka muno kuhuthira ri rimwe ginya ni undu wa ngahiha na maundu mara macokaga kwiyumiria hindi ciothe ngucanio ya basic anake maratungana amiene no yeri ni gukoragwo hindi ciothe na ngahiha na riu ona ungicuthiriria report cia Sport Kenya wahota gukora gwi kundu mathukirie Kasarani magitocwo mbeca ciganona kana fine ya mbeca ciganona itire ciarihwo akoguo ona Sport Kenya ringi kiendaga muno gutigirira ni ya mahe handu ha guthakira muthako uyu ukona ni megukorwo makiingiriria ringi mahia-ini mangi wahota kumatuma ku mathi makarutania ite o hindi ciekiretwo njoro na itire cirekero nginya namba mamunye makingwaga makirutaga matawa kore iguru ngahiha icio nicio iracungiriria gukorwo akwina thina wa gukorwo ati kiharo kinene gikuoneka gya uthakirwo ngucanio icio tondu ni ngucanio irahaga macambiki maingi muno hamwe na koguo mangikirwo mathie kuria Kenyatta kaunti ya Machakos mekuga kugu macambiki matikuona wa guikarira mero mathie kuria kiharo kuria Sebastian Park mekuga gutina kundu gwa guikara Gusii Stadium the same mwamera mathie Ulinzi kuu nimahota kung'ang'ana muno nao nikiria ni bira rumagikiria kurehe wali mwari nduko kuna matikwenda mingi ngikwenda kundu mekwiyatha na matige kwereria cia ngucanio irigo kuregeza kono tucione irigo kuregeza kwa cia ligi no wina cio bicio wina cio ici ni cia kaunti ya Murang'a o cia tukambira cia kaunti kana tukambira FKL twiko habu kaunti ya Murang'a ri in fact twina ngucanio tutumirwo ni Joel Mwaniki na wa timu igwitwa Achievers kuria Murang'a ni andumiria ngucanio ciganona no ndiguthoma ciothe ni undu wa interest of time ligi yo yao iganitio grupu ina ithatu A B and C cia rume na hena ligi ya iretu na timu 14 so muthenya wa Sunday St John's Academy arauga ni gathaka na Nyathiro Titans Midway ithake na Dikwe Daddies ithake na Kagumo-ini Mushogosha ithake na Rurie Youth Murang'a Sportif ithake na Growers na Yoshalima ithake na Dikane Kabara yes okay riu no turore ligi ya bururi ni turore Kenya Premier League nigetha tuone ure maundu magakorwo maikarite muthenya wa rucio in fact weekend ino kwina ngucanio ithano cia ligi ya guku bururi-ini Nairobi City Stars magithaka na inya ithako rucio na Ulinzi yes Sunday guthako emwe yes na Posta Rangers mpaka mathake na Mara Sugar Talanta ithake na Bidco icio racio natia icio City Stars ni kureregetwo no ireregetwo but it's still ni tene tondu ngucanio icio iria ithakitwo so far ciraingira round ya 23 koguo ni kumaanisha ni tutigitie ngucanio ingi 11 na ngucanio 11 ni nyingi muno tondu icio ni point 33 koguo City Stars mangehota ngucanio ithatu iria matigitie ri no mage kureregetwo thaa ici tutingiwa no kureregetwo until ligi ikinye kindu ngucanio 30 hau no tungimenya no guthie na no gutigara no front running ni Kenya Police Mahia na Tusker na Tusker ona KCB ni roka wega tondu mena point 38 na Tusker ina 40 Gor Mahia ina 36 na mena ngucanio matathakite but timu icio inya nicio front runners how ndukoda kuongera wigio Kenya Premier League tugetha kujinja ngoda kugo horo wa riri ungirora ugo rangora gwe tutingitua matua thaa ici kana twende kumenya muno uria Nairobi City Stars ikubehave ngucanio iria ciukite tondu ungirora uria matiganite na Bidco manyitanire wingi wa point mena point 19 Posta Rangers me hau na 22 Atalanta makamacoka hau gakuhi na 22 Murang'a Seal reke ngwire irathie kikurukaga ikoretwo githaka wega the last 5 matches 6 matches ithiete ni takimera giothe in fact mage lose game igiriri na gwikora relegation me ukora Posta Rangers iri namba 16 no thaa ici mena namba 14 mena point 23 no ru gatagati kao na Nairobi City Stars ni utiganu wa point ta 4 koguo nikyo turauga icio ni game igikana emwe tu no draw emwe muko makorwo maharurukite thi koguo ni kuga atiriri tutingiuga thaa ici uria kungirikire kana Nairobi Stars makorwo magithina National Super League kana ni megwitiria tondu makina mweke ginya wa kwambatira Murang'a Seal the same magucie thogithi nigetha atigaikũrũkio ngathĩ tukimarehera aya angi turenda kurehe ligi-ini kimera giukite makore big brothers aria me ukimanyita nituthie ligi ya kule bũrũri-inĩ wa Ngeretha ndona konje hekirenda makurio Saka na Rudrini konje cia rori arakarite Saka should be coming back mid March mweri uturathie after international break afatiru gucokera hau ni ndironire mbica ira mena Arteta akianjia gu train koguo in the process ya gucoka na Arteta ni murakaru ndu wa gucaniro Arsenal athakire muthenya wa gatatu kana ile marathire Wednesday kocha wa Arsenal ni murakaru muno ne gwikitwo ngathĩ
ratini ngati matira take advantage ya mufira ucio na njeri kuigwa woni waku wa coach wa Arsenal gwitwo Mikel Riu ungirakara niki na ni uramenya ginya striker nduri the problem is niwe wina thina tondu January riria arahetwo kanya ga kugura athakire twina athaki almost ana strikers a Firmino aria me free agent ona thoguri ya kugura na kwendia athaki ihingere acio no moe no mathakithie so I think ona kirakaragira athakire no ubati ukwa ki blame wa mbere ni aheirwo kanya ga ku reinforce kikosi na akiremwo kurigana na riu ligi hana atia ligi ni thiu ligi lienda Saturday o riria Arsenal yahurirwo ni West Ham umenya hau niho twekite mathabu makuga ate if Liverpool isijui pigwe na Man City sijui tuaga kakireta tukihinya ginya bato ni kiuma no tutionire anja so as per now let Arsenal fight for number top 4 kedimite top 4 tona be mwenu kiagithia na ikombe then aya ngimagetha 2 3 4 gwetha Champions League of which Arsenal yathi na mbere kwandikithia maumirira mu matari mega ri igwikorora na bainya rango uyu raigwa kiuga ati riu ni maretikira ni mayokorwo magibatara horo wa striker ri hena mwiki wetagwo Zita rango ni atengeni atoraga Zita mahenya manene muno hindi ciothe Zita amaririkania ati ni marani striker kule Sportman akamutwara no riu ndaigwa ni etikira ni marabatara horo wa gukorwo mena mu ni tondu tutire as we speak now re tutire na mundu ngithaka ta striker that's why Merino ni warathaka striker na ni defensive midfielder na guku thutha Trossard Trossard riu nake ri arathaka nja to Martinelli ndari ku ko Martinelli ekuo ri Trossard angirathaka ta striker Nwanweri nake ti mundu wa kurikia mivira no andeka 60 agathira Kai ni murwaru Kai Havertz nginya o musimu uri ungi koguo riu ni makire handu hega no riu ni twitikirite riu tondu kwa Manchester United na kwa Manchester United murakuona atia tondu timu ile ikoragwo na urumiriri munene ketwarie ma ni Arsenal Manchester United Chelsea Man City Liverpool ona Man City ti muno Man City ona mieherie pio tondu andu aria ainge mekuo njui ri maumire Arsenal kana United na United guku ikombe ciaga na Liverpool miaka 30 ri magibanga na Man City so especially guku Kenya it is Arsenal, Man U and Chelsea but not in that order how did the draft na ndubekuona haya Manchester United yathire draw na Everton muthenya wa Wednesday rahota timu egwitwo Ipswich Town na bao ithatu kwa igire rwakionire ndiwi niki athaki ya United thina ukoretwo wiha hena kakiburi keho kaundu gakorwo keho ukarigwo kana ni attitude kana ni no horo wa athaki gukukwa maiguite muno Alejandro Garnacho egusabwo akamenya ndaguikara a bench na ari angi ati ni ahiukirwo muno ruwe no athire athiete ginya changing room na nitugweterera tuigue mieria tondu mundu gwetwa Mourinho ni arauga ni kuge na gikaro nake nigetha acuthirerie muthaki onake kana attitude yake gukorwo ihana ya mundu uyu gwetwa Marcus Rashford nake agikorwo agi githemba kiu onake no tumune okundu atumitwo na njira ya ngombo no riu United tuhote tutihote turekorwo ha 14 13 14 15 na mwesawa ni mwiganirire tu sawa wira witu munene kimera giki ri ni gutigirira next mutinathire relegation tu ona yakora mwena guongwire ni tondu timu iria irigetie Ipswich Southampton West Ham Everton Wolves irigetie Wolves kwena Ipswich Leicester na Southampton sithi kuraihu muno taru iyo ni advantage tondu riu ara mundu tasa na Southampton ni point 20 something tondu United mena 33 South ina point keda 22 17 17 points. And 17 points. Ne Ipswich. No akorohe hahiu muno no riu thu twi sawa kushindwa sisi muko sawa tu baki kwa ligi bora mubaki kwa ligi tuhegucanire tukona mubira ya Premier League weekend ino gukorwo na kindu gegwitwo FA Cup na ndio twira Arsenal hau mutirokira handu hau tutire handu turokira ni twarutirwo ni riri timu yari na andu 10 but kadirikadie gucenio yari mwago muno Aston Villa meko maithaka na Cardiff ni ino ni 5th round kana round ya gatano bitika cia FA meguthaka thaa 5 cio tuko umuthi na guo rucio Crystal Palace magakoma magithaka na Millwall na Preston mathaka na Burnley oro muthenya wa rucio ndire kurora haria United igakorwo igithaka muthenya wa kiumia igathaka na Fulham themwe cio tuko na haha ona kwina ngucanio ingi cia Bournemouth na Wolves
Manchester City nĩ gathaka na Plymouth Argyle ĩrĩa yarutire Liverpool. Yes. Na timu ya TJ No, but this is the end of the journey. This is the Liverpool guthakiria thakithire. Hedi na Rooney yahurirwo mĩbira hakuhĩ yothe. Nginya Rooney akĩresign. Rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ utakwenda gũte mbeca ciake kũrĩa gwa shabiki.com rĩ. Man United na Fulham hau no unegereria United mbeca ciaku. Wera Newcastle magithaka na Brighton. Ino nĩ nditu hanini. Ino nĩ nditu hanini tondu ino jiji no ĩrĩ no nginya hagie mũndũ kũinuka. No ndona ta Brighton yakainukio. Dewa shabiki.com jigirira ukichwa. Kichwa no Brighton na Newcastle. Man City. No, Newcastle na Brighton. Newcastle na Brighton. No, negere Newcastle. Tondu matingitikira kurumanĩria maita merĩ mafungane. Goal. Yes. Haya. Either mũndũ kuhota 2-1, 3-1, 3-2 mafungane. Haya. Icoko thio karenge haria urathie kurenga. Man City na Plymouth of course City nĩ mbeca cia kuigĩrĩra. Man City na Plymouth. Man City kwa kona marathi kwa Plymouth. Timu tuthukaga wathi kwao. Timu kwa thuka tuhe Man City. Ege. Na madire Nottingham Forest aya mararemereirie aya ri magathaka na Ipswich. Inyuĩ nĩ mamu. Iyo nĩ Nottingham kichwa. Sorry? Iyo nĩ Nottingham kichwa. Yes. Haya rĩu mathaa maitũ nĩ mathira. Ũmenye mũtigothoma ndũmĩrĩri tondũ tũthomire ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgũthomaga cia macinani. Ndĩrenda mũndũ aige ũhoro na atĩre weekend yake gũkorwo ku. Niĩ reke thome igĩrĩ haha ndikahũrwo. Ndĩna mwĩroreri wetwo Caroline Muthoni arauga nĩ shabiki wetu sugu. Champions League ya Naivasha ndĩrerwo nĩ Benson Mwangi nĩ ĩracoka Sunday. Plantec ĩgathaka na Police na he mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a wa Ndung'u. Mũthuri ũkũragia mũthako wa taekwondo kũrĩa Kariobangi arauga nĩ aratwĩrorera na nĩ tweka wega nĩ gũtambũra timu itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ weekend yakwa kama kawaida ngoragwo gũkũ wĩra. Koguo nĩ ngakorwo wĩra. No nĩ njetereire ngucanio ya Manchester United na Fulham na njĩra nene muno because I think that will be the biggest match to watch this weekend. Mathaa makwa mathirire. Akahĩta rĩ de wa Fulham. Andũ tutware gĩcagi. Haya nawe weekend yohana atia. Rĩu mũndũ gwĩtwo Njoro Mburu wa kũrĩa Rari Rari gakorwo egeneire gĩkoni All Stars thĩinĩ wa Regional League. Koguo kuu nikuo agakorwo ari mwena ucio nie hakwa ri Sunday no ndireciragia ni gathi macemeji no ru macemeji ni raterire koguo ngeterera nigetha nginyitanire na aruna kwa Manchester United mashabiki atukĩgaragaria andũ magĩtwo Fulham no ru ucio thabarĩ-inĩ yakwa nduka nona maciũria kũrĩa UK na tugakorwo na mũndũ gwĩtwo Mr Githai wa KDA Kenya Data Association na muthaki wa tene Mr Kubai gĩcia nigetha twarĩrĩrie muthako wa ndati na ikĩro iria muthako wa ndati thĩte na mbere na kinyukia harĩ njĩra gũcokereria matuku-inĩ marĩa marĩ wa terehde ya Girigasha akũrĩa tabarĩra-inĩ yakwa nduka tuna General Show wa Ithafethi ndũmĩrĩri ciuma nyingĩ gĩko tutinahota gũthoma cia kila mũndũ tondũ of course itingĩhoteka nĩ mathaa kũnyiha muna tunaomba radhi nindi kidogo ngera tondũ mathaa maitũ nĩ mathira ndĩona Michael Njenga na timu yake mũrĩ makĩharĩria nĩgetha oke ikarĩre haha agũthomithie meho metagwo maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ mũthenya wa Friday ndika Michael Njenga nĩ ahũra mũbira kana supportaga timu ĩmwe ya mũbira no gĩkorwo nĩ supportaga nĩ njũĩ nĩ kwonera kũrĩa mwena ũrĩa wa Kabete kundangĩaga timu supportaga nĩ tũkũmũria nĩ agũtwĩra acokereria haha tonjoraga wagĩthĩi handũ nĩ hatabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ na mbĩtĩka iharo-inĩ na kuma Inoro Rũcinĩ Stadium ũgĩa na weekend njega tene mũthenya wa Jumatatu hĩndĩ ya tabarĩra Inoro Rũcinĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra